Igongona rĩa kwarĩria arutwo a thukuru cia cekondarĩ arĩa makoretwo rungu rwa mũbango wa kũrĩhĩrwo bithi nĩ bengi ya Equity rungu rwa mũbango wa Wings to Fly gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Nĩ igongona rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa anake wa Barisho kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi. Nĩkuo tuma cukuru wa Barisho gũkũ Kĩrĩnyaga. Wiki ĩno na ĩno ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa ciana icio irathomithĩrio gũciarĩria. No nyende gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa member na customers a Equity gũtũhe mweke ũcio wa kũrora ciana cia ndigwa thĩinĩ wa bũrũri witũ. Rĩu tũkinyĩtie ciana 37,000. Kũringana na Mwangi, mwaka-inĩ ũyũ magũkorwo makĩheana mĩeke 10,000 kũrĩ arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE na maumĩte bamĩrĩ iria itehotete rungu rwa mũbango ũyũ wa Wings to Fly. Na kwoguo mwaka ũyũ nĩ tũkũheana scholarship 10,000 na mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte scholarship 10,000, ciothe ikinyie scholarship iria tũheanĩte under Equity Scholarships Program ciana 57,000. Mwangi nĩ ongereire atĩ mũbango ũkinyanĩire thutha wa thirikari na bengi nene ya thĩ kũũhũra njeki. Oho Mwangi nĩ acakaĩte kuongerereka kwa namba ya arutwo arĩa marabatara ũteithio ũyũ ĩndĩ mĩeke yao ĩgakundera na aroria aciari arĩa ciana ciao itekuona mĩeke macitware thukuru-inĩ cia thirikari kũrĩa marĩhi marĩ thĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩroto kĩa mũrutwo ona ũmwe gĩkorĩra thĩ. Thirikari itũ nĩ yatuire gĩthomo kĩa day schools free, na koguo no njuge ciana icio mũndũ ũtakũhota kũmarĩhĩra cukuru ya boarding, arĩa tũtakũhota kuoya matwarwo cukuru cia day. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa anake wa Barisho kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.